Majina yangu ni Boniface Ngari Okalo. Tunafanya actually a self defense art inaitwa Kenpo Karate. Tulianza 2009. Kenpo Karate nĩ mũthako ũrakũra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa Kenpo Karate Africa kĩrĩa kĩrĩ na mĩri yakĩo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũteithĩrĩria arĩa marutagĩra wĩra gũkũ kũmenya njĩra cia mũthako ũyũ. Basically chenye tunafanya, tunajaribu kusaidia watu one, waweze ku lose weight, which is very important. Two, wakiwork out ku lose weight wanapata skill ya kuweza kujitetea. As we know, huko nje kuna a lot of insecurity. Kiugo Kenpo nĩ mũtukanio wa mathako ta taekwondo, boxing oro ũndũ ũmwe na karate. Kĩhumo kĩaguo arĩ kũrĩa Amerika na gũkũ Afrika nĩ mũthako ũrakũra na njĩra nene. Kenpo ni contemporary in a way, imeweza kuchukua vitu mingi. Imechukua wrestling, imechukua judo, throws tuko nazo, imechukua jiu-jitsu, ground fighting tuko nayo. Ukishafanya hii art, hauwezi tembea ukiwa na wasiwasi, ukiona pengine nitanyang'anywa pesa yangu, pengine nitanyang'anywa simu. Kila wakati hata wewe mwenyewe unakuwa confident. Unajua most of the time watu wanatakiwa sababu ya lack of confidence. Vile tu unatembea, ukitembea your head is low, unakaa ni kama wewe ni mnyonge. Kila wakati mtu yote anaona you are vulnerable na ataweza kukuattack. Njĩra ciao cia gũbundithia athaki ta kwĩgitĩra na gũkorwo atĩ thukuru ũyũ ũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩtũmĩte namba nene ya athaki gũkorwo makĩongerereka. Tunataka kila mtu aweze kukua safe kwa street akitembea, akuwe na afya bora, akuwe, unaweza ona hawa waliamuka mapema sana, by saa 11 walikuwa hapa. And anytime you wake up early, you start your day early, you cannot compare yourself with someone mwenye analala. Ona thengia wa gũkorwo na mbĩtĩka cia kĩmabũrũri, athaki aingĩ nĩ marahũthĩra mũthako ũyũ ta njĩra ya mĩikarĩre matekũnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio citiganĩte. Nĩ lifestyle. Kuga nĩ lifestyle nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ no nginya wĩikare nakĩo, tondũ rĩu fitness rĩ, ndũngiuga atĩ ũrĩũkaga ũgathaka ũgacoka ũgathiĩ mwaka ũmwe ũgacoka ũgacoka, tondũ nĩ ũgũ lose fitness. Ũndũ wa kerĩ, no nginya wĩikare ũkĩmenyaga atĩ tuikaraga nĩ gũkũ Nairobi na no nginya wĩmenyerere we hamwe na family yaku. Nĩthiaga wĩra 9:30 rĩu woka gũkũ rĩ, ũkaga ũkarutwo practice, ũkamenya ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na mawĩra maku ma mũthenya. Tau ndĩ wĩra rĩ, ndigua ndĩ mũnogu, na menya ũtindire harĩa ũikarĩte thĩ, ndigua wĩ mũnogu. Nĩ mũthako wa gũcanjamũra hakiri na nĩ njĩra ya mĩikarĩre ya kĩrĩu ĩngĩhĩmbĩrio nĩ mũndũ oro wothe.